Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya, we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore.